ciana nyingĩ gũkũ nĩ ikoragwo na thĩna wa trauma nĩ ũndũ wa rithathi icio. Hahona kĩgirĩko kũgũmĩra aikari a itũra rĩa Damview mwena wa Juja kumana na ũgwati ũrĩa mang'etheire wa kũrathwo nĩ rithathi rĩrĩa GSU na reke maratabania mathomo kambĩ-inĩ yao ya Kibo. That cancer should be declared a national disaster. All the efforts and energies of the government should be directed towards addressing this menace. Abunge kwendekithia uthuthuria wa kansa ya njĩra ya ũciari wĩkagwo hatarĩ marĩhi nĩguo kũhũrana na kuongerereka kwa mũrimũ ũyũ. Anthony Ng'ethe kuma itũra-inĩ rĩa Mũthithi kaunti-inĩ ya Murang'a kũgũmĩrwo nĩ ũritũ wa kũrera mwana arĩ wiki kwa ihinda rĩa mĩaka 7 thutha wa mũtumia wake kũgĩa na thĩna thutha wa kũheo mwana. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gacĩra ũrĩmi-inĩ tũraranĩria na Kamau Chege ũrĩa nĩ mũrĩithia wa ngũrwe kuma Ngenia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu.